Kũringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, mũbango ũyũ wa kũgacĩrithia ithĩi ici inya cia kahũa mwena ũcio ũkwambĩrĩria na ithĩi ici gwĩkĩrwo mũtambo wa hinya wa thitima wa riũa, kũgũrĩrwo ciũmithĩrio cia cuma cia kahũa na macini ingĩ ta cia CCTV, ũndũ ũmwe na matangi ma kũiga kahũa gakĩruga. Na factory inya Kirimiri, Kanjũgũ, Rĩanjagĩ na Mũramoki. Factory icio inya wa factory anyita milioni mũgwanja magakorwo magĩtuma minanda ya cuma ya kuvotithia kudry kawa, kwĩ magũtuma solar dryer ya kawa, especially nigetha kwaura makavota kuthii na mbere kudry kawa kao, na indo ino igĩrĩ nĩ kuvotithia kawa gakadry mĩthenya mũnini kwĩrĩa 16 yendekanaga ũkethiria na 10 nĩ mavota kudry kawa kao na makavota kuthii kwendia. Vau vengi fermentation tanks kuria kawa katukanagua kathiwa na ko turekira tiles nigetha gakorwo ga quality mbega, na gate na CCTV cameras tondu kawa getu ni karaiwa muno, koguo ni magukora magikira CCTV camera kugitira kawa kao, gwikira gate na perimeter wall nigetha tuvote kumenyerera security ya kawa getu. Hĩndĩ ya kũheana ceki ici kũrĩ kambuni ici cia kahũa taũni-inĩ ya Embu, Mbarire augĩte mũbango ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia ũthĩi wa kahũa, kũnyihia thogora wa gũgathĩa na kũgacĩrithia kahũa ikĩro nĩguo gagakorwo na thogora mwega, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa ithĩi ici. Nĩ tũratuma ngĩti rĩngĩ mpya na nĩ tũkuiriga kĩgwanja kĩothe gĩa kahũa. Arabu kundu gwĩtagwo nakuo tũtoragĩra kahũa na area ya gũtorera kahũa nayo no tũra improve nĩguo tũvote ku maintain kahũa. Koguo theru wa kahũa nĩ tũgũkorwo twamenyerera, koguo mũrandi ũyũ no gũkorwo watũvotithia kũmenyerera ũtheru wa kahũa. Gavana Mbarire augĩte ikinya ta rĩrĩ nĩ rĩkuoyo kũrĩ kambuni cia iria, akiuga makinya ta maya nĩ makoretwo makĩgacĩrithia umithio wa arĩmi. Tũrahope nĩ tũkũthii na mbere kuongerera, especially factory iria itara do well kana itaroneka ikireta mbei mbega kawari, nĩ tũkuona ũrĩa tũkuma support nigetha mavote kuongerera mbei yao ya kawa. Asante sana wamama wa Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.